Ndakwaithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe itu atuhe twaranirie tumananirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya Rwega rwa Mana. Turaria uhoro wigi uria Ngai acokagiriria ciana ciake na morutani maria tungithoma na tungiruta ibuku-ini ria Ruth, ibuku rikirikaniro kiria gikuru. Ndionanagia uria Ngai aririkanire mutumia mukuru wetagwo Naomi na muiritu munini wetagwo Ruth nake makora mehatekaine mahinyiriirio muno ni muturire me handu matangieringire no thiini wa tha ciake no tugi wake guoko kwa Ngai kuria kurutaga muthini rukungu-ini rwa thi rugituika gwa kumambararia na gukimahe giti kia unene. My brother na my sister, toko ndirakwariria na ndungiringangi uraigwo ni ukinyite mwisho waku wacuthiriria uria muturiro waku uhana urigagwo mwathani kai wanyumbire nigetha njonoridio kai wanyumbire utari na mubango ndihaha ngumiririe na ngwikire hinya ngwire ati ni uikaine maitho-ini ma Ngai. Ngai ni akui na Ngai ucio wambararirie Ruthu mena Naomi akamaruta rukungu-ini rwa thi agituma maikaranie na nene. My brother na my sister, ni akui na ni egukuririkana susu ajiraga gutiri thome Ngai atoy na niguo ndenda gukuririkania muthenya wa umuthi ati gutiri thome Ngai atoy na Ngai ni we haria uri muthenya wa umuthi. Umuthi ndira twari horo wigie uria wihokeku wa Ngai wonekanaga kana twi muoyo kana ndu tukuite. Ita maingi ni tukinyaga handu na tukona ati ta Ngai akoragwo na bata na ithui o riria twi muoyo no riria twaima muhuro wa riua ta Ngai arikia na ithui twi gikuo ati twi ho muthi na rucio tutire ho tondu ni tuonete aria twendete mathiete mbere itu mahana uguo no kuri Ngai kana wi muoyo kana wi muku uturaga wi muoyo. Ririkana ciugo iria Ngai erire Musa amurire ni ndi Ngai waria me muoyo ndire wa Ngai waria akuo. Ona angikorwo andu acio ni maraga kuonekana ta me muoyo maitho-ini maitu ni maturaga maitho-ini ma Ngai na nikio mbeu iria wahanda cia wega muthenya wa umuthi ndihaha kumiririe my brother na my sister itithiraga nawe itikuaga nawe ni ithiaga na mbere tondu wihokeku wa Ngai wonithanagio njiarwo na njiarwo. Tuthomaga muraini wa 20 wa ibuku ria Ruth igiri atiriri nake Naomi akiuga atiri mwathani arorathima Boazu ti theru mwathani ndariganirwo ni areme muoyo ona aria akuo. Agithie na mbere kuga atiri mundu ucio ni wa mbari itu na ni umwe wa aria andu aria mangitumenyerera. Ruthu acoka mucii onia nyina ngano kana bari iria aharire muthenya ucio yari nyingi tondu kumandiko maraiga yari hakuhe makiria ha kilo 10 toguo ni amurehere kenyu kairio iria tigirie rire kuria garaji na Boazu ni amurehere na nyina ni aria kanyamu kega. Ruthu yero ne gwikeno Naomi yero ne gwikeno no ria mwari kaiumaku kari kuku mutunganire na Ngai akuonekana iria atia na gikimwira nyuma kwa Boazu. Meshira ma Naomi magicoka na thutha akiririkana wihokeku wa Elimeleki akiririkana ciana ciake cietagwo Maroni na Kilioni akiririkana hiane andu mendete Ngai na ni mamathaga Ngai no ni makuire no akiririkana ati wega wa Ngai nduthiraga na ithui na nikio aragoca Ngai akiuga ati mwathani arogocwo uria utaririkanite aria me muoyo na aria makuite. Brother na my sister reke ngwire wira witu ria turutagira Ngai ona wihokeku witu nduthiraga tondu ni twaima muhuro wa riua toko ndiraririe andu mararirikana wihokeku wa manyina mao na maithe mao tokrohi ni cucu hanyu kana mundu werutire Ngai na tungatagira Ngai na ngoro irutire no ni athire na wahota kuyuria mwathani wihokeku ni urihagwo kweri. Ndihaha nguririkania ati Ngai ndariganagirwo ni aria me muoyo ona aria makuite
kawega kanekuo Ngai nĩ arĩhaga. Nĩ ciana nyingĩ mũno irĩha mũthenya wa ũmũthĩ cikenagĩra wĩhokeku wa maithe mao, wĩhokeku wa maguka mao, tondũ Ngai nĩ aririkanaga. Naomi nĩ araririkana atĩ Ngai nĩ ambĩrĩria gũtũririkana ti itherũ ngĩcoka Bethlehemu ndetaga Mara nĩ ndiganĩirio nĩ Ngai, na hihi Ngai nĩ arĩkĩtie na niĩ, no ũmũthĩ nĩ ndona atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ twĩ muoyo twĩna Ruthu, ona Elimeleki mũthuri wakwa ũrĩa wakuire makĩria mĩaka 10 mĩthiru, ona ciana ciakwa 2 Ngai ndariganĩirwo nĩo. Reke ngwĩre gũtirĩ kawega kanekwo kahĩtũkaga Ngai. Okorwo mũndũ ũcio wekire wega eho kana ndarĩ ho, Ngai ndariganagĩrwo. Reke ngũririkanie ũguo my brother na my sister, na Ngai no arĩhaga. Ngai arĩhaga ciana ciake kana me muoyo kana marĩ haku, na Ngai no athiaga na mbere kuonithania wĩhokeku wake. Gĩkuũ gĩtitũraihanagĩrĩria na Ngai, gĩtũrehaga hakuhĩ nake. Ngai witũ angĩrogocwo, na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria wĩneane kũrĩ Ngai, tondũ ndariganagĩrwo nĩ ithuĩ kana twĩ muoyo kana nĩ tweherete muoyo-inĩ ũyũ. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria, watũririkania atĩ ndũriganagĩrwo nĩ ithuĩ kana twĩ muoyo kana nĩ tumĩte muoyo-inĩ. Nĩ waririkanire wega waku, ona Naomi agĩkũgoca atĩ nĩ wamaririkana mena Ruthu, ũgĩcoka ũkĩririkana wega waku igũrũ rĩa Elimeleki Mwathani mwega na ciana ciake iria ciakuĩte, ona arĩa mekire wega na matirĩ ho mũthenya wa mũthenya nĩ twamendete Mwathani ndũriganĩrwo nĩ wega ũrĩa maneka, na no ũthiaga na mbere kũmarĩhia, ũrĩhagĩria ciana waganu wa maithe, no nĩ wonagia ciana ngiri na ngiri tha nĩ ũndũ arĩa makwendete na makaigua mathani maku. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa, tondũ wega waku no gũthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na nĩ ndakena ũndũ time ya kũririkana Ngai ndariganĩirwo na ndakariganĩrwo. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.